tusimame tafadhali. Tusimame. Kila mtu tusimame tafadhali. Wapi kelele ya Wanja Sari? Wapi nduri ya Wanja Sari? Karibu sana. Teto ya Kiambu. Iwe. Wapi kelele ya Wanja Sari? Wakali kutoka. Warega sabuti huko. Ngoja. Haya, nenda tutana nebuo. In count of 5, 4, 3, 2, 1. Wapi kelele ya Wanja Sari? Twende kazi. Asante sana Wanja Asali, tupigie Wanja Asali makofi mazuri tafadhali. Asante tumuhurira. Thank you muno Wanja Asali. Ni undu wa gutwita igongone riri inene ũũ. Na wandu nĩwona mokĩte gũka, nĩ ndĩrona andũ no kũingĩra maraingĩra. Nĩ ndĩrona ũcio nĩ Martin wa Janet ũraingĩra. Ũcio ũngĩ nĩ Ndama Mobile Spares ũraingĩra. Ũcio ũngĩ nake nĩ wa Ngeci wa Kariuki. Ngona mũtungatĩri St James. Ngona Gutindo nĩ menyerete gĩkorobia na nĩ tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa Clout Studio ya Wanja, na nĩ tugaga atĩ ũndũ wothe mũndũ areka akaũrekagĩrĩria Ngai wiki, na Clout Studio ti ũndũ mũhũthũ, nĩ kwambĩrĩria wĩra mwerũ kũrĩa tũrĩthiaga kũinĩra, kũrĩa tũrĩthiaga kũrĩa tũrĩthiaga kũgocera, kũrĩa tũrĩthiaga kũhũrĩra Mũngu. Nyinaga rwĩmbo rũthiaga atĩrĩrĩ: we Jehova nĩ harĩ we tũrĩire ndũkanareke nĩ njonorithio nĩ ũndũ wa ũthingu waku.
Asante, thank you sana. Ora yu aru no chali kirohega. Nea ndikaga muno. Riu ndugakirie haria na kiranjira bado. Yendaga ithatu. Ona ndiramenyithio DJ nioka. Indi. Riu mwenda kuhuthira DJ. Daudi wa Kristo no yoroka. Wenda kuhuthira DJ, wenda kuthio ro uguo, o uguo. Sawa, gioke Daudi wa Kristo. O uguo. Ni sawa. DJ ni ucoka tubanga ndagika iyo ingi. Na ici guti muthe ndaguca more indo iciraga. Thank you. Mothe gwatuika tuithera ibu. Oguo tugugithie. Nie nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩarathimana, twamirĩre tuge nĩarathimana, indo ciothe njega ciumaga kwa Baba, komanga rĩngĩ nake nĩ mũhoi, wanyona na kĩndũ ũnjambagia nĩkĩ, no kenda kũmenya kũrĩa niĩ ndutĩte, tiga kwaria mũno ndĩ mwana wa Baba, hurukia meciria na wĩingĩ wa ũhoro, niĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩarathimana, twamirĩre tuge nĩarathimana, indo ciothe njega ciumaga kwa Baba, komanga rĩngĩ nake nĩ mũhoi. Ucio nake agetwo Daudi wa Kristo na tondu maundu mendaga guthii makithithanagio oguo kahora ndirenda haria ndirenda gwitira chairman mpendwa woka wamba kuina haha nyambe ningi nenge ndagika igiri njite mundu wa gutugeithia ningi atugeithia njite muini ungi itugo wega ciana cia Ngai maundu hike mpendwa akiine chairman ni ukine tuikarite thi kweli oka chairman ben githae yini wambe tuhe rwimbo guo batiri ndamenya aje koguo ngwamba kurenga hanini mundu ungi ambe ageithanie na iniwe twarane uguo. Asante, rekei tuhurire chairman
mpendwa Ben Githae Rohero wega, karibu sana. Thank you muno Mufea Wajasari mwena nyoko, congratulations ni wira mwega murutite na ageni aria othe twina matongoretio ni Ndama Mujengo Hardware, ndakuona na aria angi othe turi nao. Ngai witu amurathime ni gwitikira guka kurugama na Wanja Asali. Undu umwe tu ingimucukira no atiri tukire undu wa gikeno na ni murenyitaniria muno. Ona he mutumia wi hare ucoketie moko na thutha ungi nake akenyita uguo ta tukire uhoro wa kieha. Riria tuoka undu wa gukena cenjagia githithi, geithia mundu high five mwire cenjia githithi mundu wa Ngai. Tukire gukenerera Wanja Asali na Mufea ni aratutwara wega. Angĩkorwo ukire gukenerera Wanja Asali, wapi shangwe na vigeregere? Geithia mundu, geithia mundu. Tukugeithania ngaru yo nawe ni winyitanĩirie na boka haho kwenda turukaruke, nowe tukirana ni winyitanĩirie. Geithia ucio ũngĩ, geithia ucio ũngĩ. Oe makũra igũrũ ĩndĩ njĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwaũtuĩte ũthiĩthani na niĩ nĩngũkwenda mũno njĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwaũtuĩte ũthiĩthani na niĩ nĩngũkwenda mũno. Karibu sana. Aya, ucio ni chairman pendwa Ben Githae. Ndagike mutombe tundirone mati na kurando de maruga de kigoco wiki mutire mutakiwe kuma Kameme TV utheri wa ruriri Martin Janet. Aya, onani kikegeithania. Asante. Au ni uguo. Muriega. Ageithia andu a Ngai. Mwathani Jesu arogocwo.
oko ina moko mere mundu rucena ngake ithia imwe na mundu gwitwo hurira Ngai waku ruhiru wega. Asante sana, tukite gukenerera kirathimo kia mundu gwitwo Wanja Hasari na nyoko wake, na ni wega to turiukaga guku tugasupport mundu witu tondu na twana twarira mbeca amwe tutie twamona na maitho mundu witwo sa no ru twegira ni mathia no ru twegira na studio itu njega niguo ina music ithaka oguo niguo riumaga uguo ciima haha uguo muini aingira studio ciumaga uguo na nicio ni ukuhe andu ya ofa uhamahe ofa tariu ni uhe ofa emwe ine rugima mundu gwitwo mubea rugima uguo tukeneguo na henda marugima uguo bakia ine wakire rwa thimu uguo nake wangeci ongeire rwa maguta guku ithe ti wega uguo wihurira ruhiru rwa ndu wa mwathani hura ruhiru rwa gani ukira tuine akoina maguru hura wapi mekofi
makofi ya Martin Janet. Asante. Nditũngĩthiĩ ũguo rĩ tũrathiĩ wega ti kũmũreka ndĩramũreka tondũ ndĩramenya DJ no rĩ tũhe nyĩmbo na no tũrĩina rĩu ona Comba no ndĩrĩmwĩtĩra haha nĩ nyonire Comba ndiramenya kũrĩa athire no akinyire tene mũno Comba nĩ ndĩmuonire yes no kwa ihinda rĩrĩ ndĩra ndĩmũrehere Lucy Ng'ang'a na Lucy Ng'ang'a